Nirakoire murata na muthikiriria wa Rwega rwa Mwana Mwathani agocwo ni kaida kangi gaitu gakumaniriria na gwikira na hinya kuhitukira tabarire no ya Rwega rwa Mwana tugithie na mbere kurara rugano rwa Jakubu no ria rugano ru tungiruhuthira tari example ya Ngai gutucokereria na guturihiria thiini wa maundu maitu recovery and restoration. Iyo niyo thimu itu na niturarora uria mundu wari na mawathe ari na weaknesses ni ari na wonjo wake uria Ngai amuteithirie na gituika wa kurikava. Jakubu na wage maundu maingi muno angiario mamwigie no reke ngwire ni ari na kiugo kia Ngai kia oparitaga thiini wa muturiro wake. Kiugo kiigite atiriri uria mukuru agatungatira uria munini. Riu nawe ri no kwage na so many things that are working for you. Reke ngwire no odds may be against you. Warora family ni yanyu, warora wira-ini, hihi warora ogone biashara-ini, thiini wa wira wa biashara yorutaga no kwage maundu maingi muno mangikwariria kana mangionekana ta we strong namo. Know the fact that ni hari kiugo kieritio ni Ngai thiini wa muturire waku, my brother na my sister, kiu nikio kimikaga the difference. Na makria tondu maandiko maratwira ati tutituraga ni mugateguo wika no tuturaga ni undu wa kiugo kiria kiumaga kanua ka Ngai. Ngai agirogocwo. Ira ni turonire Jehova Sabaoth, Ngai wa para, Ngai urorwagirira ciana ciake. Tika no ririkane maita maigana Ngai anakuruirira na tigo guo maita maria anakuruirira na kinya nduri na ripoti ati Ngai ni akurwagirira uria aruirire Jakubu kuma kuri Labani. No riu ri unfortunately Goma giona kindo gia kwinyitirira hari ithue ni akihuthagira na ni wega muno ati umikishu ati ona Goma gietha agiuka gwetha indo ciake we nduri na kindu anginyitirira. Agikorwo wina kindu gia kunino unfortunately no eheragia protection. Reke njuge Ngai ni akoragwo na protection yake iguru rigi miturire itu no tungitukania na tugie na maundu ma kuninwo gatagati-ini gaitu protection iyo no yehere. Na unfortunately uguo niguo kwahanikire thiini wa nyumba ya Jakubu. Labani ni akimwira Ngai ni anjirire ndigakwaririe undu mwega kana muru no ngithie na mbere guthoma thiini wa muraini wa 30 wa kiambiriria 31 Labani arauga atiriri ni njui wathire ni tondu ni waiguaga wiririirie gucoka kwanyu no riri wakiire Ngai ciakwa cia mucii niki he kindu inginyitirira. Ngai ni aranjirire ndigakwaririe no wina kindu giakwa Ngai ciakwa ri uraire ni undu wake. Jakubu ni amucokeirie atiri ni ndetigirite ni tondu ndeciririe ati wahota kundunya airitu waku no riri wona mundu wina Ngai ciaku ni ekuragwo. Kindu kiria tina kio giaku kigwete riu haha mbere ya andu aya akwa na aku no riri Jakubu ndamenyaga ati Rakeli ni ayite Ngai cia ithe. Jakubu araria no shamba tondu ni aramenya integrity yake na ni aramenya gutire kindu yakite atia oyete. Na acokeria Labani amwira mundu uria wina kindu giaku kwanja na githungu yugaga must die ino nginya akue. Na maita maingi ni maria twihitaga na tutioi tukariganirwo ati ciugo citu ni ire hinya na nikio turaiga atiriri ciugo ni ire hinya wa ciugo. Jakubu akiuga mundu uria wina Ngai icio ciaku ungiona Ngai ciaku gatagati-ini ka andu a nyumba yakwa ucio ni egukua. Na ni undu wa kwaria kiugo kiu unfortunately Rakeli by the time urakinya chapter 35 thiini wa nyumba ya Jakubu niwe wari wa mbere gukua ni tondu ciugo ni ire hinya. No toria kono uririkane rugano rwa Daudi na ndirahopu ni uthomete maandiko ma Daudi riria akorirwo ni Nathani akianjiriria kuga mundu ucio wikite uguo ucio tunyite mundu tugondu twake agirwo ni kuriha maita mana. Riria ugire uguo Daudi arihirio maita mana ciana ciake inya igikua ni tondu wake ciugo citu ni ire hinya. Na niki twagirwo gukorwo twi so careful tukiaria tutikaige ati tutikominaga no itheru haca. Ngai atwiraga Jesurire arumiriri yake ati na undu wa ciugo cianyu niguo mugacirithio kana mutuo wa thingu. Uguo my brother na my sister tugithie na mbere na journey itu ya recovery umuthi
okorwo ni hari ndu ingikuringiriria ni ukorwo wi responsible no ri huthagira ciugo ciaku ndukaragie tu ni getha warie uyaigire ucio ni egukua na te komenya tondu gutikire handu tuthomaga Rachel ni eririre. Unfortunately ciugo cio gikora Rachel chapter 35 murairo 19 Rachel agikua marorete Bethlehem. Na nikio ndirakwira wimenyerere ciugo iria uraria iria waragia iguru rigie ciana ciaku muthuri waku biashara yaku andu anyu kana maundu maria makwigie twika mundu wa kwaragia ciugo cia kurathimana not ciugo ikirehe thina. Reke tuhoe. Nitwagucokeria ngatho ithe wa mwathani witu Jesu ni guturirikania ati ciugo citu ni ire hinya tuteithie riria tukwaria tutikaragie ciugo tutaramin twaragie maundu maria tungienda kuona. Jakubu aigire ati mundura wina ngai cia Labani no egukua na akera keria gikua. Mwathani tuteithie twaragie maundu maria turamin tondu ciugo citu ni ire hinya thiini wa Kristo Jesu tuhoya na twetikia. Amen. Amen. Ngai akurathime na Ngai agwike wega. Ni ndacokia ngatho na ndakena ni ndwa time yaku gucia time yaku nani thegi ni ndwa message ciaku cia kunyomereria na cia ku encourage ona ni thegi ni ndwa gucia message ino igatuika kirathimo hari mundu ngi. Ngai agwike wega. Rathimo ni Ngai na asante sana. Thegi.